Good morning, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ngakũririkania atĩ nĩ tũrakũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 5,000 iria tũraneire Roithi, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Roithi na nĩgetha akorwo agĩtwĩra ũrĩa kũrathire na mbere na kana nĩ aramũkĩrire mbeca ciake. Na nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno ũmũthĩ tũroria atĩrĩrĩ, gavana wa Kiambu nũ? Ĩyo SMS ĩ hau thĩ wa TV yaku, andũ ndiũĩ makoragwo magĩthikĩrĩria kũ. Tiga gũtũma kwĩ SMS itũ ya 2118, tũma kũrĩ SMS ĩyo ĩ hau thĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, gavana wa Kiambu nũ? A, William Kabogo, B, Ferdinand Waititu. Ndũkandĩke, ũtũme A, anja ũtũme A kana B, ũtũme kũrĩ 21964. Tiga gũtũma gũkũ gwitũ SMS itũ tondũ ndĩgũkorwo ĩgũkũrĩa mbeca na ndĩgũkorwo ĩgĩkũnengera kĩrĩa zawadi ĩyo. Ũtũme kũrĩ 21964. No gavana wa Kiambu? A, William Kabogo, B, Ferdinand Waititu. Nigetha ũnengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi 5,000 tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha nũ wahotana mbeca icio na nigetha ũkorwo ũkĩongerera mbeca ciaku. No gavana wa Kiambu, A, Kabogo kana B, Ferdinand Waititu. Ũtũme kũrĩ 21964, ũtige gũtũma kũrĩ SMS itũ, ũtũme kũrĩ ĩyo, na angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona, nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona hau magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha ũgakĩmenya ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩhe mwĩhoko thĩinĩ wa studio. Mũno mũno nĩ njĩraga mũndũ tũtanambĩrĩria atĩ wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene. We nowe ũngĩthondekera mũtũrĩre waku, na we nowe ũngĩkorwo ũkĩharaganĩria mũtũrĩre waku angĩkorwo ndũkwĩĩtĩkia. Thĩinĩ wa Bible, Esther rĩrĩa etirwo rĩ, etirwo ndarorire maũndũ mau mangĩ mothe, atĩ ndarĩ ndarĩ na mũciari, ndarĩ na kĩ, ndarĩ na gĩthomo, ndarĩ kĩ, gwetirwo mũndũ mũthaka na mũirĩtu gathirange, na mau no mwarorire ko nĩ aroraga kũrĩa aumĩte, ũrĩa we wĩkaga, atĩ anga ndũrĩ na mbeca, anga kwanyu ndũĩ mũndũ, anga ndũĩ magavana ma kwanyu, we ndũhũragwo mbica na magavana na ndũĩ president. Ũcio nĩ ũrimũ. Esther arĩ mwana wa mũthĩni, no akĩmenya nĩ kũrendwo queen, na queen ũcio endekanaga gathirange na mũirĩtu mũthaka. Akĩona icio nĩcio iria irorio na nĩcio athire nacio. Werĩ mũhahĩ ũcio waku wa kũroraga nga waumire kũ, ndwathomire rĩ, waumire kũ? Ndũmenye atĩ Ngai nĩ akũmbire, na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo. Ngai akũrehire wĩna muoyo na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana. Thĩinĩ wa studio mũthĩ twĩna Josephine Kinya, na nĩ aragĩria andũ na nĩ motivator, na nĩ akoragwo agĩtarana, agatwĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, arerirwo na thĩna mũingĩ mũno, mami wao agĩthiĩ akĩhika akĩmũtwara gwa cũwe, agĩkorwo agĩteceka mũno, akĩragwo ndarĩ ithe kwao, gũgĩthiĩ gũgĩciarwo ciana ingĩ cikĩendwo, we arĩ o gwa cũcũ wao. No ũndũ ũcio ndwamũgiririe gũgakinyanĩria kĩroto gĩake, na ndemenire, no egiginyanire nginya agĩkinya ũmũthĩ. No ũmũthĩ nĩ ararĩria andũ mũno mũno, tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra nĩ egũkorwo akĩarĩria andũ ũrĩa magĩrĩire na gũikaranagia na ciana iria ciumĩte nja wa kĩhiko kĩngĩ. Nja wa kĩhiko kĩngĩ, ciana icio rĩ, ciagĩrĩire gũkuo atĩa na ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtiritwo atĩa? Mami wao rĩ, agĩrĩire kuonithia baba wao icio ciana atĩa? Nake baba wao agĩrĩire gũciamũkĩra atĩa? Tondũ ona mũthuri rĩmwe nĩ okaga na ciana na mũtumia nĩ okaga na ciana. No mbere ndaya twambe tũkorwo tũkĩaranĩria na Josephine. Josephine, good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Kũhana atĩa? Ti kũũru, nĩ kwega biũ. Ngai nĩ mwathani. Nĩguo. Umire na kũna wĩ very smart. Thank you. Thank you so much. Ndĩrenda rĩrĩ ũgeithanie haha kamera namba 1, ũmere rĩtwa rĩaku, kũrĩa umire, nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra. Thank you so much. Ona nĩ ndakena mũno gũkorwo mũciĩ ũyũ wa Kameme FM mũthenya wa TV. Ũmũ No ciothe no citũ. No ciothe no citũ. Nĩguo. Kameme TV. Na niĩ reka njuge ndaciarirwe kũrĩa Mĩrũ, na ndaciarwo ndaciarirwo nĩ mami agĩcoka cukuru. Acoka cukuru ndatigirwo na cũcũ, na cũcũ akĩndera ũguo. Thutha wa tuge mĩaka ta 4 rĩ, mami nĩ agĩire na twana tũngĩ na kũu ĩikire. O thutha wa mamu wanyu gũcoka cukuru nĩ acokire akĩhika? Ĩĩ, nĩ acokire akĩrĩkia cukuru na akĩhika. Agĩgũtiga gwa cũcũ wanyu? Gwa cũcũ witũ. Na nĩ ndaikarire kũrĩa ngĩthiaga cukuru, na of course ciana icio ingĩ ciĩna ithe, ciĩna nyina hamwe. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Josephine, ũthiĩ kahora, waciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mamu wanyu rĩ, Acokire cukuru kũ form 4 kana mwaikarire arĩkia cukuru nĩ okire kana ahikire, athire ahikire? Arĩkia cukuru rĩ, nĩrĩo aikire immediately. Oh, ndacokire na Tũtiaikarire. mũciĩ. Aca, tũtiaikarire nake. Cukuru rĩu nĩ form 4? Arĩ class 7 that time. Na nĩ acokire cukuru na akĩrĩkia cukuru, na kuma hau akĩhika, ndaikarire mũciĩ. Aikara ahika rĩu we ũgĩtigwo? Ĩĩ. Mũgĩthiĩ na mbere na gũikara na cũcũ Na wanyu? cũcũ witũ. No cukuru ciaingwo, ũgakorwo rĩu nĩ ndoywo nĩ my uncle ũyũ, another holiday nĩ ndoywo o ũguo. Ũgathiĩ kwa andũ different? Ĩĩ, andũ different. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũramenya mamu wanyu kũrĩa arĩ? Rĩu nĩ ndamenyire nĩ aikire, nĩ ekire o iki. Wĩna kana wĩna ka, wĩ kana ka mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ kĩndũ 4 years. Ĩĩ, tondũ ndatigirwo na mĩeri, agĩcoka cukuru immediately. Ĩĩ. Okay. Agĩka ũhiki? Agĩka ũhiki, niĩ na niĩ ngĩtigwo gũkũ. Nĩ ũkũrũgamĩrĩra ũhiki kana nĩ ũgũthiĩ kuona ũhiki? Niĩ rĩu nĩ ndathire kuona ũhiki, no ũkona nĩ ndaigĩtwo kando hanini nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discrimination. Nĩguo. Nĩwona? Ĩĩ. Na ciana iria ona nĩ athire na akĩgĩa ciana ingĩ ithatũ kũrĩa, no ndathiĩ kũrĩa kũmacerera rĩ, ũkona ona tũtũ nĩ tũronwo tũkanjĩra, "We si wetu." Oh God. "Coka kwanyu." Oh God. Nona rĩu na ngĩkorwo Hĩndĩ ĩyo wĩ mwana wathiĩ gũcera rĩ, nĩ mamu wanyu wakũgĩraga kana nĩ cũcũ wanyu wagũtwaraga? Aca, nĩ gwĩtwara ndetwaraga. Tondũ harĩ hakuhĩ? Ti arai mũno ũguo, no nĩ ndendaga gũthiĩ at least kuona to my sisters na kai my brother. No reka ngwĩre, nĩ ndarĩ na mũrigo mũnene mũno ngoro-inĩ, tondũ nĩ ndonaga outright discrimination. Gũkũ mami nĩ arenda kuonia rĩu mũthuri ũcio rĩu Ndũrĩ ciana waku. nĩ ici. Ĩĩ, ciana nĩ ici. Rĩu Icio ũyũ ciaku. Ũyũ rĩ, eh? Ũyũ ndagakũmakie. Ĩĩ, ndagakũmakie. Ti witũ. Ũkona ona ngĩ attempt suicide once. Allah. Ĩĩ, Oh my actually God. twice. Nĩ ndawa wanyuire kana? Kũgeria kwĩhũraga atĩ na hĩiga nĩwe wana nĩ no wana. Ĩĩ, ĩĩ. So no nĩ ndakinya class 7 rĩ, nĩ ndeciririe haha no gĩthomo gĩkũndeithia, tondũ gũkũ step father ndarenda kũnyona, mami ndarenda kũnyona, ciana ici nĩ cinjĩrire, "We si Ndũrĩ wetu." Witũ. Ndũrĩ witũ. No nĩ ndahoire Ngai mũno na Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka cukuru. Kũthiaga cukuru rĩu ũgakorwo na sometimes ndũrĩ na lunch, ndũrĩ lunch. Tondũ mwĩna cũguo. Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo wathiaga kũmũcerera rĩ, akwĩraga atĩa? Ndanjĩraga ũndũ no kũnduma. Gũtũma kũ? Niĩ he hĩndĩ kwatha ndathire kũu hahũrire ma. Oh Lord. Ndirĩ ndaririkana na ndoyo na mũthenya ũyũ kana mũthenya ũcio rĩu ndahũrirwo, hahũrire piũ, ngĩkora nĩ manyua ũcũrũ, ngĩoya njagi yarĩ hau, rĩu ndendaga gwĩka atĩa, kũrĩkĩrĩria karĩa gatigarĩte kanini ũrĩa. Ĩĩ, wĩinĩkĩrĩrie. Bas. Tondũ na wĩ kana. Niĩ magakĩgwa kajagi gakĩgwa, kagwa nĩ ũguo. Gagĩbunjĩka. Ĩĩ, gakĩbunjĩka. Kuma hau mama ndahũrirwo haro ĩtarĩ yonwa. Rĩu hau nĩo ndaciririe, rĩu haha rĩ, ũrĩa ngwĩka no kwĩyũraga. Twice ngĩkĩgeria maita merĩ, no Ngai ndendaga. Wacoka gwa cũcũ wanyu rĩ, cũcũ wanyu nake akwĩraga atĩa? Ndiĩ ndiamwĩrire, tondũ nĩ arĩ mũtumia very protective. Ona nĩ oragia mami sometime, nderagwo nĩ my aunt, oragia mami, "Kaĩ gaka ũrenda kũraga gaka?" I think ndarĩ mũnini hĩndĩ ĩyo. No ngĩkũra na rejection. We na rejection ti kĩndũ kĩega. No nyende mũno mũno kwĩra aciari, especially thaa ici kwĩna a lot of mami maretwo atĩa? Ihiko iraingĩranĩra na andũ marahika na ciana. Na ciana. Na niĩ ndiondirwo baba, no the year, around the year 2003, nĩ nda akĩ ndĩ form 4, nĩ ndangi the form 3 actually, ndanjirie gũcaria baba, tondũ nĩ ndaiguaga nĩ wakũna, nĩ wakũna ndathiĩ Rĩu kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakwĩra rĩu Ngai? Rĩ rĩu tata. Tata. A tata nĩ nĩ makoragwo makĩmenya maũndũ. Rĩu ndathiĩ, ngĩthiĩ mũciĩ ũcio, ndathiĩ andũ acio nĩ ma nĩ ndamerire ndĩ wang'ania makĩ mũtumia ũcio wa mũciĩ ũcio, rĩu my aunt, the sister to my dad, akĩnjũria, "Rĩu rĩ, Niĩ ndĩ brother nyingĩ. Rĩu baba Hĩndĩ ĩyo no gĩcagi kũu kũu ĩĩ mũrĩ? No gĩcagi. Ciana reka ngwĩre, ciana ici ciciaragwo nja ya kĩrĩa ya kĩhiko rĩ, nĩ ikoragwo na thĩna. Rĩu gũkũ gũkũ baba cũcũ nĩ arageria gwĩka atĩa? Nĩ arageria gũkuonia wenda. Wendo. My uncles nĩ marageria kũnyonia wendo, no Ndũrĩ ũraiganĩra. Aca, nona rĩu ngiuma hau ndathiĩ mũciĩ ũcio rĩ, ngĩkora nĩ mena ona gapatĩ, nĩ maigire gapatĩ nĩ tondũ nĩ kwĩrirwo kwĩ mwana ũroka wa gũkũ. No, nĩwe watũmanire kwĩrwo nĩ ũrathiĩ kana wathire o ũguo ũkĩmaumĩrĩra? Aca, nĩ ndatũmanire, nĩ ndatũmanire. Ndatũmana mũciĩ ũcio rĩ, rĩu makĩnjeterera. Nĩ kwarĩ na brothers ta ithatũ cia ciakuĩte, actually itatũ, ĩ ũmwe warĩ priest. Rĩu between the two rĩ, nĩ marigagwo rĩu nũ No, nũ ũrĩkũ. Rĩu ningĩ ndacoka kũrĩa, ndakinya kũu rĩ, ngĩkora nĩ marugĩte kĩ, tukĩrĩa, ngĩrerwo, ngĩona mbica nĩ ciraigwo hau, mbica cia tene cia black and white. Twarĩkia ngĩmera niĩ ndĩ wang'ania. Ah, mũtumia warĩ hau rĩu, the mother to my mom rĩ, akiuga ĩ e mũciĩ mathiĩte ĩ kũndũ ana na kwĩ makĩthiĩ kuona kana ĩ, no matirĩ mona kana ka Kau rĩngĩ. Kau rĩngĩ. Rĩu ngĩmera rĩu kana karĩa muonire rĩ, nĩko Nĩ niĩ. gaka. That's 42 years ago. Rĩu ngĩcoka makĩngĩona nĩ maranjia kwaranĩria hau, rĩu makĩrigwo nĩ ta mararigwo makũnjĩra atĩa. Makĩnjĩra rĩu rĩ, ĩ nĩ twaiguire nĩ warĩ oĩ, no baba, baba rĩ, baba wanyu nĩ ekire atĩa? Oi, nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire. Oh. Kumbe nĩ kwarĩ na kaharo rĩu, mageragia, my dad nĩ mageragia kũnjoya harĩa, namo nĩ mekaga atĩa? Nĩ mareganaga Nĩ nawe. maregaga na mwana na niĩ. Rĩu my dad agĩthiĩ akĩũraga, gĩcommit suicide nake. Ngĩthiĩ ngĩrwo baba wanyu aingĩrĩre haha agĩka atĩa? Akĩũraga. Akĩũraga. Oh God. Rĩu ngĩrutwo hau, ngĩthiĩ ngĩonwo kĩ? Kaburi. Kaburi kũrĩa mamũthikire. Jesus. So at least nĩ ndaiguire nĩ ndahurũka hanini, no ndũngĩkorwo na closure. Ndwakinyanĩirio gĩkeno kĩrĩa wendaga Aca. ũngĩamũkorire, tondũ nĩ Aca. wendaga kũigua ta twana tũrĩa tũngĩ kũrĩa mamu wanyu ahikire. Ĩni. Ũgĩcoka rĩu ũkiuga rĩu mũtũrĩre waku rĩu nĩ waku. Rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wakwa. Ngĩcoka rĩu nĩ ndarĩkĩtie for my first degree, no nĩ ndĩ ndaingĩraga, ngĩrĩkia, ngĩthomithia, ngĩrĩkia. Ũrethomithia na wĩra ũrĩkũ? Nĩkĩ wekaga? Ah, nĩ ndanjĩtie kũrĩa ndathire high school, nĩ ndekĩte wega mũno na magĩcoka makĩhe wĩra wa gũthomithia. Ĩĩ, ngĩthomithia. Rĩu ona ngĩingĩra university rĩ, nĩ ndaikĩte already. Rĩu ndagĩa na kana, nĩ ndatigire kana mũciĩ, ngĩthiĩ university, ngĩthoma, ngĩrĩkia. Ndarĩkia rĩ, ona nĩ ona rĩu ona kũrĩa primary nĩ ndonete rĩu mabuku nĩmo magwĩka atĩa? Megũgũteithia. Niĩ nĩ ndathomire biũ, reka ngwĩre, gũthoma gwa gũthoma biũ nginya ngĩcoka ngĩka masters. Nĩwona? Ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno rĩ, hĩndĩ ĩno rĩu wakĩambia kũruta wĩra, nĩ waneneha rĩ, mamu wanyu nĩ aragwetha rĩu, nĩ arakwenda? Nĩ aranjetha ĩ, of course ndĩmũteithie ĩ, no nĩ ndacokire ningĩ na niĩ ngĩmenya Ngai na ngiuga mũciari no mũciari. Ũkĩmuohera. Ngĩmuohera. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo, no nĩwonaga ona ũmũthĩ nĩwonaga. Gũtirĩ kwaingĩrana biũ. Aca, aca. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, Josephine, nĩ wagereire maũndũ macio na hĩndĩ ĩyo nĩ tene. Thaa ici ũngĩra atĩa, tondũ nĩ ũtaranaga, ũngĩtara atĩa mũciari mũtumia, twambĩrĩrie na mũtumia ũrenda kũhika na ciana cia mũthuri ũngĩ? Ah, nĩ reka ngwĩre, out of my experience rĩ, mũndũ wakorwo wĩna mwana na nĩ wahika, we ta mũtumia rũngama na mwana ũcio. Na tondũ nĩ ndaranaga gũkũ nja rĩ, mũno mũno family na ciana rĩ, na up to now ona nĩ njĩkĩte atĩ nĩ ndĩrarani rehabilitation center ya drug na alcohol kũrĩa Rongai, na ciana iria nyingĩ ũrona irathiĩ into drugs Nĩguo. na alcohol rĩ, nĩ kũme nĩ rejection. Oh God. Rejection. No mwana ta ũcio amenye Ngai tene, ta niĩ ũguo ndamenyire haha no cukuru na Ngai no matikũingĩra ũhoro wa drugs. No what is the cause? Nĩ nyina, the mothers nĩmo makoragwo na influence ya ciana most of the times. Haya, tukiarĩria atĩrĩrĩ, tuge haha hena mũtumia ũrenda kũhika kũrĩ mũthuri ũngĩ nena ciana, ũngĩmwarĩria ũngĩmwĩra atĩa? Akwĩra mũthuri atĩa ũcio, nĩgetha nĩkĩ gĩtũmaga atumia makorwo makĩmenereria ciana ciao kana makĩiga ciana ciao kando? Nĩ kĩndũ twĩtagwa selfishness, kwenda. Nĩwona na ũrĩa aciari ta acio kana atumia ta acio, mũtumia wĩna mwana kana mũirĩtu wĩna mwana, nĩ wona mũndũ nĩ akwenda, reka mũndũ ũcio amenye from the word go. Niona nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo dating counseling. Reka mũndũ ũcio amenye the first date wĩna mwana, na mwana ũcio rĩ, this child will come first. Wĩre mũndũ ũcio from the word go, my child will come first. Nĩwona? So that ona mũndũ ũyũ agĩkuoya amenye haha rĩ, ĩno nĩ package. No mahũrwo ũhoro wa kũiga mwana kando Ũhenanagia. nĩ kenda rĩu mũthiage, mũkathiaga holiday, mũgathiaga kũ, nĩ ũrenda kuoneka wĩ mũirĩtu mwana nĩ ũramu. Ona nĩ I've met children, ciana iranjĩra atĩ my mom says I'm her sister. Oh God. Oh yes. Nĩwona? Nyina wa mwana akauga mwana wake nĩ sister yake, na akera mwana augage ũguo. Yes, mwana ta ũcio rĩ, agwĩka atĩa? To joy kana athiage the sponsor icio, sponsor icio magĩkũra. Na nĩkĩo nakĩo njĩkĩte ũguo, nganyitana na ciana, especially girls. Niona gwakwa every evening I meet university students, kũmatara for free, kũmera ũguo mwĩkĩona mwĩkĩona. Ona secondary schools I go, ngamera ona okorwo wĩna your mom na nĩ arakũmena, maybe your mom nĩ aikĩte nawe gũkũ, step father ndarenda gũkuona, focus on your books. So thaa ici rĩ, mũthuri ũcio wĩna ciana, mũthuri ũrĩa ũrahika, ũrahikia mũirĩtu wĩna ciana rĩ, agĩrĩire gũkorwo e prepared atĩa psychologically? Reka mũthuri ũcio amenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ na mwana ũyũ na mũirĩtu ũcio rĩ, there is no difference, nĩ kĩndũ kĩmwe. Na kwenda mwana ũcio rĩ, ona rwendo nĩ gwĩka atĩa, nĩ rũkũmata mũciĩ, tondũ rĩrĩ, wende mũirĩtu ũyũ ningĩ ũmene mwana, there always be conflict. Ona watua na mwana nĩ amenyaga. Let me me I'm walked the journey. I've walked the journey. Mwana sensaga ona rĩrĩa ũtararia rĩ, tondũ nĩ ndĩraririkana my stepfather okaga rĩu tũikarĩte hau, ũkona ũrĩa arakũrora ndĩ 4 years, 5 years, no nĩ ũrona mũndũ ũyũ ndaranyenda. Nginya body language mwana Body nĩ anyitaga. language. Ona relatives ha rĩu kũrĩa mũirĩtu ũcio aikire na mwana ũyũ rĩ, nao magatuĩka sensitive, tondũ nĩ ndĩraririkana he hĩndĩ twarĩ niĩ, my brother na my two sisters, tũgĩcemania na mũtumia bara hau. Mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, ha we nĩ witũ, we no we. We ndikũĩ, ndirakũmenya. Wewe ti wa gũkũ. Oh Lord. Rĩu na ndarĩ I think class 6 kana class 7, na nĩwona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndariganĩrwo. Rĩu magatuĩka sensitive, na athuri aya nao maraikia airĩtu aya mena ciana rĩ, mamenye the root kwĩ ngoro ya mũirĩtu ũyũ rĩ, it is through the child. True. Tareke ngwĩrie atĩrĩrĩ, narĩo rĩrĩa mũthuri ũcio ena ciana, ena mwana ũcio ũroka kuma na nja rĩ, nĩwe wagĩrĩire gũ prepare andũ ao ĩ, kana nũ wagĩrĩire kwĩra andũ ao? Mũthuri ũrĩa ũraikia mũirĩtu ũcio wĩna mwana, he is a pillar ya kũmonia mwana ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, tondũ no ũkore ona Ngai ndakũmahe ciana ingĩ, mwana nĩ ũyũ. Rĩu mũthuri ũyũ nĩwe ũgwĩka atĩa? Arũgame gatagatĩ. Wow. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Lois, na nĩ aragĩtũhe rũgano rwake ũrĩa akorirwo agĩthĩnĩka mũno mũno mũno, na agĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo mamu wao nĩ akorirwo akĩmũtenga kana akĩmũiga kando thutha wake gũkorwo akĩhika na makĩgĩa ciana nyingĩ, na nginyagia thaa ici nĩ ahonokire na akĩohera mamu wao, no ũndũ ũcio ndarĩ aririkana, na nĩguo atũmagĩra nĩgetha gũkorwo akĩarĩria ciana icio igeragĩra maũndũ maingĩ, na nĩ agĩtwĩra maũndũ kana ciana nyingĩ iria irathiĩ na mbere na kũnyua bangi gũkorwo igĩthiĩ gwetha athuri na kũu ũguo nĩ rejection ikoretwo ikiuma mũciĩ. Na rĩu tũrenda twaranĩrie nawe, reke tuoe thimũ ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello, hello. Wangeci Kariũki, ũhoro waku? Gũtirĩ kaũru Wangeci. Ĩ Twakĩaria na thũ ya ngoma mũndũ ũtoĩ kũhoro ndũrĩ ndakĩaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngano Mathĩra. Nĩguo nĩguo, thũ ya ngoma. Ũkwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ? Ngeithĩria my sister ũcio hau. Nĩ ageithĩka, nĩ wageithio. Thank you. Ndaigua ena wĩira wa kuma arĩ o mũnini na ndacokia ngatho mũno tondũ ndakuire ngoro nĩ gũtiganĩrio nĩ nyina. Nĩguo. No kĩũria kĩrĩa ngwenda kwĩra aciari arĩa marĩ na ciana ciao rĩ, nĩguo, gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, mũndũ nĩ anyite ciana ciake ũrĩa arĩ, tondũ korwo rĩu mũirĩtu ũcio nĩ ateirwo ikĩri ihinda akĩrora ũguo rĩ, nĩguo, nĩwona rĩu wĩira tũtingĩrĩ naguo ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. No ndĩracokia ngatho mũno mũno mũno, nĩathiĩ akĩmagĩrĩria andũ ũguo na athiĩ agĩtaraga atumia na akinyĩre hau Wangeci wa Kariũki. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Tũthiĩ na mbere na hihi mũndũ ũrĩa ũkũhũra ahũre ena kĩũria, hihi akorwo ena mwana wĩna thĩna kana ena relationship ĩna thĩna ya mwana. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ngakwĩra ũhũre thimũ na nĩgetha twaranĩrie. Na mũno mũno no nyende kwĩna ithaa rĩa social hour, tũrekererie aciari arĩa mena thĩna ũcio morie kĩũria, tondũ counselor okĩte haha nĩgetha ateithĩrĩrie mũndũ ũcio wĩna thĩna. Hihi nĩ ũhikĩte, wanahika, wĩ mũciari ũrarigwo gũkorwo ũgĩikarania na mwana ũcio atĩa, wĩ mũtumia nĩ ũrarigwo ũkwĩra mũndũ ũcio atĩa, kana nĩ wamũhenirie ciana itũraga ithĩnĩkĩte gwa cũwe, ũkũmwĩra atĩa? Nĩwe egũkwarĩria thaa ici. Reke tũrekererie andũ acio mena ciana icio tafadhali mahũre thimũ nĩgetha macokerio thĩna wao ũthire. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mũico rĩ, nĩ tũkuoya thimũ yaku ya kũgeithania na ya social hour. Lois, tũgũcoka twĩke atĩa Josephine? Maũndũ ma gwĩka nĩ maingĩ tondũ rĩrĩ andũ nĩ marigagwo kũmenya atĩ family rĩ na foundation years cia ciana rĩ nĩ very very important. Nĩwona maũndũ marĩa rĩu ndagereire ndĩ mwana up to today, tatiga nĩ Ngai, I still remember, no ndĩraririkana na ti kũririkana na nĩ gĩkeno. Na ciana rĩ ona psychologically twĩragwo kũ handle stress rĩ, stress levels rĩ, we handle stress differently. E mwana ũkũota, e mwana ũkwĩũraga, e mwana ũkũnyua ndawa atuĩke rek ta kũrĩa arĩa aingĩ mokaga rĩu rehabilitation center itũ. Wathiĩ kuoya history rĩ, ũkoria mwana, where is your mom? Anga mami ndarĩ ho, anga mami nĩ aikire, anga mami nĩ ekire, anga mami, you know, ũkona rĩu friction ĩranjia ku o mũciĩ. Nake mwana no nyende kũũria atĩrĩ Josephine, mwana ũyũ nake ũraciara ũrahi nĩ andũ mambaga mathiaga ũkarĩria kũrĩ airĩtu aingĩ nĩ mũno amwe nĩ maregaga kwĩra mũthuri mena ciana nĩ ũndũ wa kuona ta mekũmenwo. Kũrĩ andũ mathiaga makakĩmwĩra na magagĩkena na magĩka atĩ mwana ũyũ nĩ ũconsideraga nĩ agĩrĩire kwarĩrio, erwo atĩrĩrĩ mũrarĩ na baba ũyũ no rĩu mũgũkorwo mwĩna baba ũyũ. Mwana ũcio agĩrĩire kwarĩrio erwo atĩa? Wangecire kangwĩre nĩũĩ, in this part of the world andũ matiũĩ mũno mũno aciari. Na njĩraga aciari atĩrĩrĩ, unfortunately rĩ, nobody is wathiĩ maternity ũkiuma kũrĩa rĩ, atirĩ mũndũ ũneagwo manyu akerwo rĩu ũthiĩ ũrere ũrere ũũ ũhihinyage rĩu ciana ũguo ũrauga Wangeci, ciana nĩ ciagĩrĩirwo ikarĩrwo. The first thing no ũga prepare mwana ũyũ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mami nĩ ndona rĩ, nĩ ndona mũndũ ĩ na nĩ ndĩrenda mũcemanie, no mũcemanie na mũndũ ũcio na mwana waku na mwana amũrege. Nĩwona akamũrega, akwĩra aha mami aca mũndũ ũcio rĩ, no nginya ciana ikarĩrwo. Don't assume existence ya ciana kana wone tondũ nĩ mwana rĩ ndareciria. Right now I'm handling a case, mũtumia ũyũ ena mwana, mwana in their teens, na aranjĩraga ira moka counseling akĩnjĩra mwana ũcio aramwĩraga, hapa naona ni kujifishiana, tunajifishia ciana. Kwĩithanĩra tũreka atĩa? Tũrehithanĩra. Everybody is pretending, tondũ ũyũ mwana nĩ arona mũthuri ũyũ ti genuine. Nĩguo. Na mwana mũtumia ũcio agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai ana nĩ mwana ũcio nĩkĩ anjĩra ũguo? No rĩu mũthuri ndaramenya. Rĩu no nginya ũkaiga na mwana waku, ũkamenya rĩrĩ, ona mwana no akuonere kĩndũ ũtarota atĩa ũtarota, tondũ Haya, ũndũ ũngĩ rĩ wa kwĩra mwana rĩ, nĩgetha warĩrie mwana rĩ, we ta mũciari rĩ, wagĩrĩire gũ take how long nĩgetha kũ introduce mũndũ ũcio kũrĩ ciana? Tondũ kũrĩ andũ ma introduceaga andũ 1,000,000 kũrĩ ciana, ũgakora ciana ciũĩ ithe ngiri kana nyina ngiri. Reka ngwĩre, Wangeci, mahĩtia nĩ woria kĩũria kĩa bata mũno, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrathiĩ, mũtumia ũrathiĩ kana mũirĩtu ũgathiĩ wĩna mwana mũciĩ, tondũ aingĩ mũratwara ciana gĩcagi, rĩu ũgaikara Nairobi wetereire kuona Mr. Right. Rĩu rĩ, aingĩ marathiĩ ningĩ magetua they don't have kids na mwana e mũciĩ. No the best thing to do, ndirarega mwana atwarwe mũciĩ, tondũ maybe you can't afford kũrĩha house girl na kĩ na kĩ. No the first thing, reka mũndũ ũcio amenye wĩna kĩ, wĩna mwana. No reka acoke kĩũria kĩrĩa woria, at what point do you introduce mũndũ ũyũ kĩrĩ Ta mwana? ithe. Reka ngwĩre, and this is very very important to the viewers, any parent who is listening, na mũirĩtu wĩna mwana mũciĩ kana mũthuri wĩna mwana nake nĩ mũndũ aretha wa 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 kũrera, kũhikia, wa kũhikia, because it can be either way. No nginya ũmenye mũndũ ũyũ wega. Wega wega wega, and that's why I always recommend, ka recommend kĩndũ gĩtagwo dating counseling, ũgakagaidwo, at what point do I introduce this person kũrĩ mwana wakwa? Please be protective arĩ mwana. Ndũkareo mũthĩ John, rũciũ nĩ Kariũki, mũthenya ũngĩ nĩ Njoroge. Nĩ ũgũtukania mwana. And you know, no nginya tũkorwo na reputation arĩ ciana citũ, na the first person who our children mamonderaga rĩ, nĩ aciari ao. Rĩu rĩ, mwana ũyũ wamũrehera John ũmũthĩ, rũciũ Kariũki, wa Ngeci. Au, you know, Egũtuĩka how will you, ũkamũmodel atĩa, ũkamũ advise atĩa rũciũ oka nake na boyfriend ũguo? So what I advise, ũguo wanjũria kĩũria gĩa bata mũno, menya mũndũ ũyũ wega. By naki? Ũkamũmenya na mĩtugo, ũkamũria ciũria, ask hard questions, tondũ aingĩ mũrakora twathiĩ handũ manjia dating rĩ, ũrĩa mareka rĩ, emotions take over everything. Rĩu ũgatuĩka there is nothing we are thinking No for. Wendo mũtheri. No wendo mũtheri, na ti wendo. Nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ, tondũ rĩrĩ, nĩ ũrimũ, tondũ rĩrĩ, the first thing, ona mwaingĩrie woro wa intimacy in the dating process, everything else dissolves. Rĩu ona decisions iria mũramake, you are making very poor decisions. Rĩu ona mũtiraririkana mwana kĩ. Rĩu sometimes ũkona nĩ mwanjia kũ drag mwana into the relationship blindly, assuming so much. Rĩu nĩ wega mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ wega, okorwo wĩ mũirĩtu, wekorwo wĩ mũthuri, we ũkamenya mũndũ ũyũ ware in your life. Ni what influence are they bringing to your children? Nĩwe marenda kana nĩ mwana? Nĩ marenda, nĩ marakwenda na mwana? Secondly, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arakura qualify gũtuĩka the father to your child? Qualification ya father to the child nĩ ĩrĩkũ? First of all, nĩ rwendo na gũka wĩna mindset ya gũ take responsibility Ya baba. Ya baba. Na responsibility ti kũgũra mĩgate na sausage, nĩ availability, physical presence, yeah, because I know, nĩ njũĩ pain ya kũrerwo. Up to date ndirĩ ndona baba ũguo na maitho. The pain, kĩũndũ kĩu gĩgũbuataga for the rest of your life. Tatiga rĩu nĩ ũndũ twatuĩkire ma psychologist, nĩ tũramenya at least how to handle, how to cope and everything rĩ, but I njiĩgaga in other people's shoes, mũndũ ndarĩ na know how nona. Rĩu prepare the child. Rĩu wona mũndũ ũyũ nĩ tik rĩ, rĩu rehe mwana. Aingĩ nĩ magũkũgeria gũkũ manipulate, makuonie nĩ marenda mwana mũno, bring the child, tũrehere mwana, tũrehere mwana, tondũ nĩramenya mwana ũyũ rĩ Nĩwe karũrigi ka nyina. Nĩwona rĩu, nĩwona rĩu airĩtu thiaga tũgakĩga. Instead of doing that, ũgakora nĩ ũraitha mwana, nĩ ũreka mwana, na ũrĩa ũkuona ũkuonia mũndũ ũyũ, ona okorwo mũndũ ũyũ nĩ arendaga mwana waku, ũrĩa ũkũmuonia nĩguo agũtreat mwana Koguo waku. Mũno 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 mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria wendo mũno mũno wa mwana kũrĩ ithe nĩ mũtumia. Mũtumia. Kũringana na ũrĩa ekũmuonia. Oh yes. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Josephine Kenya, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra rũgano rwake. Reke tũkorwo tũkĩoya SMS 2 kana 3, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa. Ngacokerera o hanini, nĩ nyendaga gũcokerera maũndũ marĩa twakorwo tũgĩthomithio, atĩ ndũkanahithe mwana waku. Angĩkorwo mũndũ ndarakwenda na mwana waku, nĩ athiĩ. Priority ya mbere nĩ wendo wa mwana waku, na wendo wa mwana ti kũmũgũrĩra sausage, tiga kũmũgũrĩra indo ciothe kana baithikiri, nĩ gũkorwo eho kũmũtara na kũmuonereria njĩra. Wa gatatũ nĩ atĩ ndũkanateng'ere kũnengereria ciana kana kũmenyithia ciana atĩ ũcio nĩ ithe, ũtarĩ ũramũthuthuria ũkamenya kana nĩ mũici kana nĩ nyina, ũtarĩ ũramenya kana nĩ mũkora. Mbere ndaya twambe tũthome ndũmĩrĩri 2 kana 3. Penina Muthoni kuma Ndũgama gakiuga Ngai nĩwe ũnyitĩrĩire mũtũrĩre wa rũciũ, kũmenwo na gũtiganĩrio itiugĩte ndũgatuĩka ũrĩa Ngai akũbangĩire. Blessed day team. Nĩ mũndũ ũgĩtwo Penina Muthoni kuma Ndũgamano. Mũndũ ũngĩ nake agĩtwo Joe Mũrĩmi, I like all you do, Wangechi, you give me hope in life despite difficulties in life, you always encourage me, God bless you, Joe Mũrĩmi. Na no ũkũhotana na no tũgũtonga tondũ nĩ cia baba. Harrison Thuku wa Kahenya Mũmbatha, mũtumia ũcio nĩ aumĩte kũraihu mũno, wĩhoke Ngai owe wiki, God bless Harrison. Mũndũ ũngĩ nake egwĩtwo Mary Shicks, the Queen, such rejection can cause you to commit suicide. I love how that lady has made it. It's not easy to overcome the rejection. Kudos to her. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkenererwa nĩwe Josephine. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, na ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria warĩrie andũ, mũtumia na mũthuri na mwana, ndagĩka ĩmwe tu, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kamera namba 1. Okay. Thank you very much, Wangechi. You know, no nginya maisha mathiĩ na mbere. Nĩguo. Regardless of where you are. Yes. Wĩna mwana, nĩ ũrenda gũikia mũndũ wĩna mwana, we ndũrĩ. No, the most important thing andũ magĩrĩirwo kũmenya rĩ, nĩ atĩ marathiĩ kwanjĩrĩria family. Na family is the foundation of everything. Yes. Ona outcome, ona maũndũ marekĩka in this, we all came from families, and family life affectaga every part of our every part of our life. Rĩu mamenye atĩ family nĩ kĩndũ gĩa kũigua, kũhoerwo, andũ magatuĩka prayerful, makamenyerera ciana, maka-advise ciana. Okorwo mwana nĩ aciarĩtwo kũu, ti wa gũciarwa kũu, nĩ wa gũka, nĩ mũndũ wokire, nĩ mũtumia wokire nake, kana nĩ mũthuri wokire nake, rwendo na gũkorwo wĩna physical presence in the family. Yeah. Na gũkakorwo kwĩna family time. Yes. Na interference ya gũkũ nja, family ni very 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 intimate. Yes. Integral part. Okay. Na Ngai nĩ oĩ ũguo. Na family ona mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũthiaga ũkona kwandĩkĩtwo atĩ family that prays together lives together. Lives together. Rĩu andũ makorwo aciari erĩ, the father and the mother, mamenye we are the ones holding these children. Wow. Na tukamahoera. Na ciana, depending on the circumstances they are in, maremwo matiramenya nĩ atĩa magwĩka, magathiĩ maketha rĩ counseling, magekwa counseling. Ciana ciakũra teenage, go for counseling, mũgatarwa. Ona kaingĩ mũno kana gaka gakoragwo gagũka nĩko gokaga kũguna gũteithia ciana icio ingĩ. Amen to that. Nĩguo njĩraga aciari ũguo. Nĩguo. Thank you mũno Josephine. Na mũndũ angĩenda gũkuona social media ũkoragwo kũ, ũtaranagĩra kũ? Ĩĩ, ngoragwo na clinic ya ciana kũrĩa Lavington, na nĩ ngoragwo na rehabilitation center ya Rongai ya alcohol and drug abuse na depression. Harĩa Lavington nĩ ha? Shalby Drive 20, na no nyoneke na 0728 248 786. Thank you muno. Ngai wa muoyo akũrathime. God bless you so much, Wangechi. Na nĩ tũkũmenya tũkũgĩa na kahinda kangĩ, na Ngai wa muoyo akũrathime. God bless you. Thank you muno. Thank you muno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩikarania na ithuĩ, tũgakorwo tũkĩmenyerera ciana. Ciana nĩwe mũtũrĩre wa rũciũ, na mwana ũcio ti higa, no egũkũra na mũtige. Mũngĩteca mwana wake, ũngĩmena mwana wake, kaĩ ũngĩkorwo na ngoro njũru atĩa ta ya nyamũ. Na mũico mũico kana kau nĩko gokaga gũteithia ciana iria ingĩ. Ngai wa muoyo akũrathime, wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene. Ta Esther, rũgama ũgĩre kĩrĩa ũrenda, tondũ nĩ cia baba ti cia mũndũ, na no tũgũtonga in Jesus name. Twambe tũthiĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ, na nĩgetha tũmenye indo irendio atĩa, kũrĩa ũgũthiĩ gũthogora na kũrĩa ũkũgorwo ũkĩendia. Wĩ wa bata mũno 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 makĩria.